Nyumba njega thĩinĩ wa andũ na ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgũthe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yaku nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere igĩtana njũkĩre no andũ akwa othe tũkahoe na tũgũthega ũkai tũthiĩ tũmũgũthe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yaku nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya
nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mĩrigo yakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ Bwana asifiwe. Mnisamehe kwa sababu mchungaji ndiye anakuaga leader wa everything, and then na yeye ndiye anakuaga leader kwa awe itekyo. Now this morning I didn't have faith, kwa sababu kulinyesha Kiambu, kulinyesha. So the first thing nilimwambia my wife ni kwamba labda pengine watu hawatakuja kanisa. But right now sasa kumbe sio mchungaji analetaga watu, sio le leaders wanaletaga watu, ni Mungu ndiye analetaga watu wake kwa kanisa lake. Amen. Yesu ni tugo go shawe Yesu ka turome kangai Yesu dakame yakubebe kasha mwadhani. Mwenyezi Mungu ishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya vile Mungu umejidhihirisha ya kwamba Mungu watu wako wakitoka kwa nyumba yako Mungu unawaamsha despite ya weather kuchange, despite ya kwamba kuna mvua, despite ya vile kuna baridi, lakini Mungu umeprove hii asubuhi ya kwamba chenye ina happen kwa hii kanisa, it is not about me, it is not about the leaders, it is not about PCC. Mungu ni asante kwa sababu ya kuwapatia watu wako commitment ya kukupenda na kukufuata Mungu. Na Mungu kuanzia Kiswahili service ambayo tunakuaga nayo asubuhi sana, kuona ya kwamba watu wako waliweza kuvumilia baridi na wakakuja. Mungu tunataka kukushukuru Mungu pia kwa sababu ya kuona watoto wetu wa English service wamekubali kuja na kaweza kuja wakiwa watu ambayo wamejitolea. Nasema place na this Kikuyu service, oh God, ambayo tunaona ikigrow every single day. Tunaona kwamba Mungu unaondolea watu wako challenge ya uoga ya kuona hii ugonjwa ambayo imekuja ikatupata, ya kwamba Mungu tumekuwa safe na tunajaribu whatever it can, oh Lord. Na kwa hiyo Mungu tunapojiandaa kuanza hii service, uwe pamoja nasi, utubariki Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matihio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũrũ, ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame nĩũndũ wa kwenda, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ingĩtũũra muoyo ona kana kue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, tũkaria na Jesu twakinya igũrũ, na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, nĩnguona na maitho makoro
mokera oyo Jesu we mwendani Ngai gutire mwendani gukira gatho ici twacituma mwathi wakwa ni undu wa cama nene uningĩire ũratura kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli amũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambararĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndihũnene ciana ngara rĩmwe nĩngĩtigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩheire nĩguo ndoria ngona nyitĩte guoko ngamĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambararĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cothereria wone ngoma ewĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcoce thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambararĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ ũndũ nĩngĩkiuga ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia na atumia anake na airĩtu ũrogocwo mũkĩra icio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambararĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene mũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambararĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Rekei tũikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ cia mũthĩrĩ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya na kũgocwo tene na tene amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ tũthomerwo maathani na njĩra nguhĩ. Nĩngũthoma maathani na njĩra nguhĩ o ta ũrĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 156. Mabuku maitũ ma mahoya karatathi 156. Nĩngũthoma. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩoigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya rĩrĩa rĩkuoneka karatathi namba 58 ibuku rĩa Thara, mũthenya wa kiumia wa 13 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũiyũirwo nĩ tha,
we wiki ũtũmaga atĩ andũ arĩa aku makwĩhokete magũtungatagĩre na ma, ona ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩtĩkĩra twagũthaitha atĩ tũgũtungatagĩre wega muoyo-inĩ ũyũ, nĩgetha nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo o thutha tũkahingĩrio ciĩranĩro ciaku cia igũrũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũigua ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 37, Ezekiel 37:1-10, karatathi-inĩ namba 1008. Ezekieli 37:1-10. Na rĩrĩ, nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, ngĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wa Jehova akanjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo gĩiyũrĩte mahĩndĩ, nake akĩngereria hakuhĩ namo ngĩmathiũrũrũka, na atĩrĩrĩ, ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na magĩkorwo me momũ mũno ma. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ mahota gũcoka gũtũra muoyo? Niĩ naniĩ ngĩcokia atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, we nowe ũĩ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekũmwĩra atĩrĩ, mahĩndĩ maya, Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma mũcokererio nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu, nĩguo mũcoke gũtũra muoyo. Ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha, ona ndĩmwĩkĩre nyama, ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũũa rwa igũrũ, na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo, nĩguo mũcoke gũtũra muoyo. Na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngĩgĩcoka ngĩratha mohoro o ta ũguo ndathĩirwo, na rĩrĩa ndarathaga mohoro macio hakĩgĩa mũrurumo, na atĩrĩrĩ, thĩ ĩgĩthingitha, namo mahĩndĩ makĩrika gũcokanĩrĩra, o ihĩndĩ rĩkĩerekera harĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩa gwataine narĩo tene. Na niĩ ngĩgũcũthĩrĩria-rĩ, ngĩona mĩkiha ĩgĩte mahĩndĩ-inĩ macio, magĩcoka makĩgĩo nĩ nyama, naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka ũkĩhumbwo nĩ rũũa rwa igũrũ, no matiagĩtwo nĩ mũhũmũ ya muoyo thĩinĩ wamo. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro, ũrathe wĩre rũhuho atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũkani inyuĩ mĩhũmũ ya muoyo, mumĩte na mĩena yothe ĩrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra, mũhũmũkĩre andũ aya moragĩtwo, nĩgetha mariũke. Na niĩ ngĩkĩratha ũhoro o ta ũrĩa anjathĩte, nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgĩũka ĩkĩmatonya, nao magĩkĩriũka makĩrũgamia na magũrũ mao, na magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ya ita. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mbele injili ya Yesu, yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu, yende ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Nĩtũgũthoma injiri torĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 18 mũhari wa 15 nginya wa 20, nĩ page 1126. Matthew chapter 18 from verse 15 to 20. Na mũrũ wa thoguo angĩkwĩhia-rĩ, thiĩ ũmuonie rĩhia rĩake mwĩndundu inyuerĩ.
na angĩkũigua rĩ, nĩ mwacokanĩrĩra na mũrũ wa thoguo. Na rĩrĩ, angĩrega gũkũigua, thiĩ kũrĩ we mwĩna mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩgetha ũhoro o wothe ũmenyeke wega, nĩ ũndũ wa tũnua twa aira kũigua aira erĩ kana atatũ. Nake angĩrega kũigua acio, ĩra kanitha, nake angĩrega kũigua kanitha naguo, mũtue o ta mũrũrĩrĩ na ta mwĩtia mbia cia igoti. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, indo ciothe iria mũkoha gũkũ thĩ nĩ ikohwo igũrũ, na indo ciothe iria mũkohora gũkũ thĩ nĩ ikohorwo igũrũ. Ningĩ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ andũ erĩ anyu mangĩkarĩkanĩra gũkũ thĩ ũhoro wa ũndũ o wothe makahoya, nĩ magekwo ũndũ ũcio nĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ. Tondũ harĩa andũ erĩ kana atatũ monganĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, ngoragwo ndĩ oho gatagatĩ-inĩ kao. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Rekei tũrũgamĩte oro ũguo tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa Nikea, page 73. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbu wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo wombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe. Ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũkwo ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rũikari guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acindĩre mĩmwe arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe wa Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagaia ũtheri wanyu ũthere andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mothe, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Tukae chini tuimbiwe na kwaya. Wazee wakipeana bahasha ya 10%.
Wale wako na 10% na wale wamepeana kwa paybill wasimame tuombe. Mwenyezi Mungu ishe milele, tunakushukuru kwa sababu ya utumishi wako asubuhi hii leo. Asante Mungu kwa sababu ya dedication na the sacrifice na hiyo commitment ya kukupenda Mungu. Mungu umetuahidi kwa Malaki chapter 3 verse 10 ya kwamba tukujaribu kwa kukutolea sehemu ya 10 kwa zile resources ambazo unatupatia. Na Mungu, tuna experience blessings katika maisha yetu. Tunaona Mungu ukiponyesha na tunaona Mungu ukitupatia amani katika familia zetu. Ubariki wale wote wanapeana 10% asubuhi ya leo, wale wamepeana kwa envelope na wale wamepeana kwa paybill. Ya kwamba Mungu wabariki, Mungu wapanulie mipaka. Na wale ambao wanatuangalia online, wale wako nyumbani na wamepeana Mungu, na hata hiyo sacrifice ya kudedicate ku support kazi yako Mungu. Mungu, tunaomba katika jina la Yesu ukutane na mahitaji zao Mungu. Wale wako na wagonjwa katika familia zao, tunaomba uponyaji. Wale ambao Mungu wanatafuta peace, wale ambao hawalali kwa sababu ya kusumbuka, tunaomba ya kwamba Mungu wapatie peace kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Wale Mungu ambao wako na challenges ya mwili, wale wako na high blood pressure, na wale Mungu ambao wako na ulcers, wale ambao wako na challenges tofauti. God, we pray for healing in the name of Jesus. Na tunaomba Mungu ya kwamba Mungu wapatie peace of mind and peace of heart. Na kwa hiyo Mungu tunaipokea hiyo 10% na tunaibariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Thank you. Kwa wakati huu tutasimama sisi wote and then alafu tupewe wimbo moja. Maybe praise and worship wanaweza kuja kutupatia praises. Na tukifanya hivyo baskets tutawekwa pale na pale and then alafu watu wa forward their 10% tunapoendelea kuchangamka na kumshukuru Mungu. Gai wakwa we wa magegania, Gai wakwa we wa magegania, we monene we wa magegania, we monene we wa magegania, we monene we wa magegania, we wa magegania, twagotea we wa magegania, twagotea we wa magegania, ande ine we dotariatia Gai wi twatwendete naguo, twatwekire ciana cia Ngai, ni wa magegania mwatha, niĩ nĩ ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekuona maru nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrirage, gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ njũĩ we aguũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ, nĩ ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrirage, nĩ tũrĩa ngĩndiona hĩtũki gũkũmũ urayo wariowa, nĩ gũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri we witũkio, we nĩ ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrirage, nĩ mũndũ akarĩhwo wĩra wake, ũrĩa wothe atũire arutaga, magake ngatanjata, tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩi, nĩ ihutia rĩake
Muriega Jesu anenehe nĩ twakena nĩ tondũ wa kũmuona na handũ-inĩ ha mũtungatĩri na atheru a kanitha. Nĩ ngwenda kũmũria mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, ona kwagĩa heho tũgĩtungata Ngai, ũmũtungata tũtakamũtungata rũciũ, na nĩ egũtũrathima. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Mweri 13 wa kenda nĩyo Sunday ĩno tũrorete, gũgakorwo gwĩ Vicar's Day, na noguo gũgakorwo gwĩ Cultural Sunday. Na hĩndĩ ya cultural mũririkane twĩkĩraga nguo cina African theme. Koguo athuri mũtikanoke na thuti, woka wĩna thuti ũkaigua wĩ out of place, mũkageria mũndũ ekĩre kaũndũ kena that African theme ta vitenge, na no tũkarathimwo nĩ Ngai tũkĩgeria kũiga mũthenya ũcio wĩ wa kĩririkano na wĩ colourful. Mũthenya ũcio no ũgatungatwo nĩ Gĩthũngũ, andũ a Gĩthũngũ na hamwe na a Gĩthweri. Naguo mweri 11 wa 10 nĩ tũgakorwo na Vicar's Day, na noguo tũgakorwo na gũcokia ngatho. Ngatho ici nĩ cia kila mtu, nĩ tũgacokia ngatho tondũ wa Ngai gũtũmenyerera mahinda mau tũtaraonanaga, na Ngai no agatũrathima. Naguo mũthenya ũcio ũkanyitĩrĩrwo nĩ kwaya na arũme othe na senior citizens. Na mũthenya ũcio nĩguo tũgakorwo na kĩbatithio, koguo akorwo wĩna mwana ũngĩenda abatithio no woe form kũrĩ Evangelist Ng'ang'a. Nayo December 6 mũtungatĩri aratanya gũkorwo na mass weddings, kwa angĩkorwo no wende nĩ ũrorio ũmuone na nĩ egũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Sunday school no irathiĩ na mbere kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o mũthenya wa Sunday. Senior citizen nao marathoma Wednesdays kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, nao Mothers Union no marathoma mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Choir members inyuothe nĩ mũrorio mũcemanie hanini thutha wa service nĩ chair lady wanyu. Hena ngatho icoketio. Ithuĩ family ya Sami Mwangi Ng'ang'a kana Gitch nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra rĩrĩa twarĩ na kĩeha nĩ gũtigwo nĩ mwana witũ Mary Mũkami. Ngai wa muoyo amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Sami Mwangi Ng'ang'a. Ngatho kũrĩ ACK St John's Mwĩmuto. Ithuĩ family ya Lawrence Ng'ang'a Njung'e nĩ tũracokeria mũtungatĩri Reverend Tino Mpishi, lay leaders, athuri a kanitha na ashiriki othe a kanitha ũyũ wa St John's Mwĩmuto nĩ ũrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ mahinda ma kĩeha gĩa gũtigwo nĩ mwana witũ Samuel Thĩga Ng'ang'a. Mahoya manyu na ũteithio wa indo cianyu na wendo mũingĩ mwatuonirie nĩ twamũcokeria ngatho, na Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ ithuĩ anyu Lawrence Ng'ang'a Njung'e na Helena Wambui Ng'ang'a. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Samuel Kĩmani Mbũgua, mũriũ wa mũtigairĩ James Mbũgua Kĩmani Mũbira. Kwao nĩ Kĩbĩcĩkũ kwa mbarĩ ya Mũbira. Famĩlĩ na arata maracemania kwao mũciĩ Kĩbĩcĩkũ o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Nĩ mũkũrio mũnyitanĩre na famĩlĩ ũmũthĩ kiumia thaa 8 gĩthomo kĩa macakaya. Mathiko nĩ Jumatano mweri 9 ũyũ wa 9 kwao mũciĩ Kĩbĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 5. Kĩmenyithia kĩu kĩandĩkĩtwo nĩ Amos G. Kanja handũ-inĩ ha famĩlĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. So tumeingia in another challenging part offertory wakati wa new normal. So basket itawekwa pale, alafu hiyo ingine itakuwa hapa. So wale mko hapa msikuje hivi. Tuhamwe. Na wale mko hapa msikuje hivi. So line itakuwa hapa na make sure kwamba kuna social distancing. Wale wako hapa mkishatoa sadaka mtakuja hivi. Wale ambao mmekaa hapa mkitoa sadaka mtaenda hivi. Nitwanyitana. So Nyinyi ambaye mmekaa hapa msikuje hivi. Tuko pamoja? Mta make sure kwamba kuna social distancing. And then alafu basket itakuwa hapa. Kama unakaa line hii ukitoa sadaka utakuja hivi. Tuhamwe. Na make sure kwamba mtakutana na wale. Wewe ndio utajua ile hesabu ambayo utatumia.
alafu wanakwenda heho, mtoe sadaka, alafu mtatoka mstretch hivi, mtoke hivi. To survive mpaka siku ile tutaambiwa kwamba hakuna coronavirus. Tuwe hamwe. So na ili niposa Mungu aweze kutubariki, kwa hivyo tutapewa wimbo ya sadaka and then alafu tuweze kusikia neno la Mungu pia. Muthani wakwa njakaneria tawa nyumetwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njagei nyũmba ĩno yaku wakire na thĩ urigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtirwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambĩrĩ nũme ona magiũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyonage maru ngoigane wega ndakire kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩ njũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa ũrundũkire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrigicĩirio gwaku mũciĩ na gĩgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita maũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe nĩ ũcio nĩ mwana wa ũrĩa ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩ njũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Nĩ tũhoe nĩ ũndũ wa mũhothi. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, indo ici mbere itũ twacirehe moko-inĩ maku nĩ iria ciarutwo nĩ ndungata ciaku ciumĩte mĩhuko-inĩ yao, ciumĩte mabiacara-inĩ matiganĩte ona mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo ona maũndũ-inĩ mangĩ. Mwathani twacineana moko-inĩ maku twatuĩka wa gũcirathima cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũciathĩte. Mwathani cirothi ciathĩtwo nĩwe. Tũraririkana ona arĩa angĩ marutĩte kũhĩtũkĩra paybill twamaneana moko-inĩ maku, tuĩka wa kũmarathima na ũtuĩka wa kũmongerera ingĩ nyingĩ o hau icio ciumĩte cituĩke cia gũcoka ingĩ. Mwathani twakĩneana maũndũ mau mothe moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Watiai matawa manyutando dumane goka dumanene kondo guothe matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikare makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na ithuĩ. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ
Mwathani twaririe kũringana na kiugo gĩaku. Hingũra matũ maitũ ma ngoro, ona ngoro citũ Mwathani ũcihingũre, nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Mũrĩega rũcinĩ. Njoerai guoko ũguo. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani nĩahonoketie na akahe kĩheo kĩa muoyo, na makĩria akahe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ndũgame haha tũgayane ciugo ciake hamwe. Mwathani akũmio. Ngwĩhoya ndute gaka mũtungatĩri please, na ũnjĩtĩkĩrie. Gĩthũri kĩu gĩakwa ndĩraigua gĩ kĩega na nĩndĩraremwo nĩ kũhihia hanini, no ndirĩ na corona. Bwana asifiwe. Nĩ tizi ndĩrekire ira mũno, rĩu ndĩrahihia mũno, rĩu ndĩraigua ta rĩera rĩrora, no Mwathani nĩ mwega, Ngai nĩanjĩkĩte wega. Kĩgongona gĩkĩ gitũ nĩ gĩthaka. Nĩ mũrona ũrĩa gĩ gĩthaka? Yes, we want to thank God. Rĩrĩa tũkuona leaders marũgamĩte hau marĩ atano hamwe na mũtungatĩri, no tũkaigua Ngai no araruta wĩra thĩinĩ wa kanitha witũ. Mwathani akũmio. Ngũkena mũno rĩrĩa ngũtungata gũkũ, na no njugaga kaingĩ atĩ gũtungata thĩinĩ wa St. John's nĩ kĩrathimo kĩnene mũno mũno, na makĩria ona gũthoma rungu rwa mũtungatĩri witũ Tino. Nĩ thomete maũndũ maingĩ, na no ngwĩtĩkia Ngai atĩ itanoima gũkũ tondũ nĩ kũrĩgĩkinya ihinda nĩ gũkorwo thomete na thomete maũndũ maingĩ mũno. Ngakena mũno atĩ ihinda rĩrĩ no ngũrũgama haha, njĩrĩga kũrũgama haha gĩthomo gĩa Gĩkũyũ rĩrĩa korona ĩtaingĩrĩte o mweri wa ĩtatũ ũkĩambĩrĩria, na ngakena mũno atĩ ona ũmũthĩ no ngũrũgama haha tũgayane kiugo kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Ũndũ ũmwe ngwenda kuuga nĩ atĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Na ngwenda tũine gĩbungo kĩu kĩmwe kĩa Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩtũhoe tũheo Roho wake. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Bwana asifiwe. Ngai nĩwe ũheaga andũ ake hinya mwerũ, na no ĩgũthiĩ na mbere gĩtũheaga hinya mwerũ. Ũguo gũtariĩ ũrĩa gũgũikara, ona mĩaka 5 ĩgũka, mĩaka 10 ĩgũka, Ngai egũkorwo hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Niĩ na mũciĩ wakwa tũrĩega, mũtumia wakwa nĩ mwega, ona ciana citũ nĩ njega, na Ngai no arathiĩ na mbere gũtũrathima. Ndikwenda kuoya mahinda maingĩ, kwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, mũrango wa 37, mũhari wa mbere gũikũrũka nginya mũhari wa 10. Na ici nĩ ciugo ithuothe twanaigua, kana twanahunjia, kana twanahunjĩrio, kana twanathoma, ona tũgekora rĩmwe nĩ twahĩtũkĩra handũ tũkaigua cikĩgwetwo. Mwathani ekũmio. Ũhoro wa Ezekieli na mũkuru wa mahĩndĩ momũ. Bwana asifiwe. Ona tũkaigua nyĩmbo cikĩinwo mahĩndĩ momũ. Ta mũini ũmwe wĩtagwo Kĩng'ori, na nĩinĩte ũhoro wa mahĩndĩ momũ, na ũrĩa Ngai amacokirie muoyo, na ũrĩa marathĩirwo nĩ ndungata ĩno yetagwo Ezekieli. No mũthĩ no ithuĩ ararĩria o ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ maya momũ. Bwana asifiwe. Na tũkambĩrĩria wega tũkona Ezekieli aroywo nĩ Roho wa Ngai, agatwarwo mũkuru-inĩ ũyũ wa mahĩndĩ momũ. Ika ũguo ng'a, akarora mwena wa rũgongo, mahĩndĩ momũ. Akarora mwena wa itherero, mahĩndĩ momũ. Akarora mĩena yothe, arigicĩirio nĩ mahĩndĩ momũ. Bwana asifiwe. Na mahĩndĩ maya momũ marĩ ma mbũtũ ya Israeli, arĩa amwe moragĩtwo hĩndĩ ya mbara. Na ũhoro ũgathiĩ na mbere ũkoiga atĩ hĩndĩ ĩyo ya tene, o ta ũrĩa tũkuona ũrũgano rwa Daudi harĩa aroraga Goliathũ, agĩkorwo andũ nĩ mararũa mbara, mathiaga kũndũ kwarĩ kwaraganu,
makarikanira muthenya muna ni tugakorwo tukirua. Bwana asifiwe. Namwe magaikara mwena uria na aria angi mwena uyu. Mbutu iria yahota igatiga yorage wengi othe na igakua indo ciao. Bwana asifiwe. Andu acio magagitigwo kuu makuite, magagibuthira kuu, gugatigara o mahindi. Na koguo Ezekieli ndaratwarwo hari undu mugeni, aratwarwo hari undu ukoretwo kuo, undu wanakorwo kuo, na undu waneyonera. Na Mwathani agakimuria atiriri, muru wa mundu, mahindi maya ri no magicoke muoyo. Bwana asifiwe. Nake aiyũirwo nĩ Roho wa Ngai ũcio muoyete kĩndayaya, akamenya ti itherũ niĩ no nyone ta matangĩcoka muoyo, na nĩ maingiuga no macoke matingĩcoka. Nowe Mwathani rĩ, we nowe kĩ? We nowe ũĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agakĩmwĩra, rathĩra mahĩndĩ maya nĩgetha macoke muoyo. Na rĩrĩa marathĩire, akĩigua mũgambo mũnene wa ihĩndĩ o ihĩndĩ rĩgĩũka rĩgĩcokanĩrĩra na ihĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ. Rĩgĩcokanĩrĩra, mĩkiha ĩkĩambia kũgĩa, nyama ikĩambia kũgĩa, no matiarĩ na mĩhũmũ. Bwana asifiwe. Agĩcoka akĩrwo arathĩra rĩngĩ, rũhuho kuma mĩena yothe ĩna, nĩgetha irehe mĩhũmũ. Bwana asifiwe. Na noguo Ezekieli ekire, na Ngai akĩrehe rũhuho, na rũhuho rũrũ rũgĩkua mĩhũmũ ĩrĩa yaingĩrire thĩinĩ wa mahĩndĩ maya manyitanĩte, na akĩgĩa mbũtũ nene nene mũno. Na Ezekieli agĩthiĩ na mbere kũrathĩra andũ aya, rĩu nĩ macokete muoyo, agĩthiĩ na mbere kũmarathĩra. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani nĩ niĩ nawe ararĩria, arakũria atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya rĩ no magĩcoke muoyo. Bwana asifiwe. He handũ ndĩrathomaga hwaĩ na ndĩreyũragia ciũria icio, atĩ korwo nĩwe ũkore mũtungatĩri arũgamĩte haha rĩ, na haha hena skeleton rĩ, agĩciĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai cokai muoyo rĩ, kaba nĩ quote karaugire atĩ ingĩkorwo ndĩ wa mbere gwĩtana thibitarĩ ya Mathare, mũtungatĩri ũcio eke atĩa? Agĩrwo na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Mwathani agocwo. No tũrona Ezekieli, nĩ tondũ nĩ aihũirwo nĩ Roho wa Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai mwene we ũraria, akoiga mahĩndĩ maya nĩ megũcoka muoyo, magacoka muoyo. Bwana asifiwe. Lesson ya mbere kana ũndũ wa mbere ingĩenda tũthome nĩ atĩ impossibles come into possible. Maũndũ matangĩhotekeka nĩ mahotekekaga kũringana na wendi wa Ngai. Mwathani agocwo. Tũrona mũirĩtu ũgwĩtwo Mary virgin, ũyũ ũgũciara Jesũ, rĩrĩa arerwo nĩ ũkũgĩa mwana, aroria kũngĩhotekeka atĩa? Nake mũraika akamwĩra nĩ kũhotekeka nĩ ũndũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Tukona Jesu Kristo rĩrĩa ararĩria arutwo ake, akamoria kana arutwo makamũria, hihi no ngĩkĩhonokio? Agĩkorwo gwĩka maũndũ mega gũtikũhonokia rĩ, agĩkorwo gũkĩendana kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ gũtingĩhonokia rĩ, no ngĩkĩhonokio? Bwana asifiwe. Jesu Kristo akamera atĩ kũrĩ andũ maũndũ maya matingĩhotekeka, no harĩ Ngai nĩ mekaga atĩa? Nĩ mahotekekaga. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio gũtindĩkĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio gũtindĩkĩte baba na maitũ? Ndoka gũkũririkanio ũmũthĩ atĩ o toguo Ezekieli arathĩire mahĩndĩ maracoka muoyo, ũcio kuĩte kana ũndũ ũcio kuĩte thĩinĩ waku, Ngai nĩ araũriũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Mwathani agocwo. Impossibles come to possibles. Ũndũ ũtangĩhotekeka rĩrĩa Ngai aria rĩ,
Riria wahe Ngai kanya akũria kĩũrio kamwĩra we nowe tu ũĩ rĩ, Ngai akaringa kĩama. No kĩhana ta gĩikara, no kĩhana ta kĩa delay, no ndĩna ma atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩageka na nĩageka. Bwana asifiwe. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ. Eni na gũtirĩ kĩndũ kaũndũ kamũgiria oke akũrathime. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ maũndũ makarigĩrĩria Ngai oiga niwe erekera. Bwana asifiwe. No ũkorwo ũtitikĩte, no ũkorwo ũthinĩkanĩtio nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, no ũkorwo ũthinĩkanĩtio nĩ maũndũ marĩa magũkorete, no Ngai aria, aragia na akoiga nĩgũkũhotekeka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nothing is too hard for God. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ harĩ Ngai. Ona ũrĩkũ gũtirĩ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa Jesũ Kristo mararĩ na arutwo ake thĩinĩ wa marikabu, na kũrakinya hĩndĩ kũragĩa kĩhuhũkanio, no tondũ Jesũ ararĩ thĩinĩ wa boti ĩyo kana thĩinĩ wa marikabu ĩyo, kĩhuhũkanio gĩtinamatoria. Bwana asifiwe. Na Ngai agatwĩra rĩu atĩ ũrĩa wĩna Jesũ thĩinĩ wake rĩ, ũcio ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani akumio. Marikabu iria ingĩ nĩ ciatonyereire, no rĩrĩa Jesũ okĩririo thĩinĩ wa toro ũrĩa rĩ, akĩra rũhuho rũgama. Bwana asifiwe. Rĩrĩa wĩna Jesũ thĩinĩ waku rĩ, ũrĩonaga rũhuho no kũrũgama rũreka atĩa? Rũrarũgama. Nĩ tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũmũhotaga. Bwana asifiwe. Ezekieli ũndũ wa kerĩ. Obedient is a virtue. Gwathĩka kwĩna igai. Bwana asifiwe. Gwathĩka nĩ kwega. Ezekieli arerwo rathĩra. Nake ndaigana kũria Ngai ngwambĩrĩria kũ, kana ĩhĩ ndingĩhota, kana ĩhĩ niĩ ndirĩ na ũhoti. No ũguo erwo nĩguo areka atĩa? Nĩguo areka. Rĩrĩa Mwathani atwarĩria rĩ, nĩ twĩyũranagia, nĩkĩ Mwathani ũranjĩra, ũraregire kwĩra ng'ania nĩkĩ? We ũcio no mũgambo waku Ngai? Mathĩna maya mangorete rĩ, ihinda rĩrĩ noguo ũranjĩra njĩke ũna. Bwana asifiwe. No gwathĩka. Gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai nĩ kũrĩ igai. Bwana asifiwe. Hezekieli ndanambia kwĩyũria ciũria. Hezekieli ndanambia kũrora mahĩndĩ akĩhutagia akaigua kana no macoke muoyo. Araugire we Mwathani nowe ũngĩmenya, na ageka ũrĩa Ngai amwathĩte. Akambia kũrathĩra mahĩndĩ maya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũritũ ũrona Ngai nĩ arakwĩra we mwarĩ wa ithe witũ no ũhote? No nawe ũkecokia thutha ũkoiga niĩ ndingĩhota. Bwana asifiwe. Tathĩka na ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio. We Mwathani wĩ naniĩ, nĩma nĩ ngũhota. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ amenyaga thĩna wothe tũragerera. Bwana asifiwe. Jesũ nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ gũtirĩ mũrata taũ, na Jesũ nĩ oĩ mathĩna marĩa mothe tũragerera. Jesũ nĩ oĩ thĩna ũrĩa Hezekieli aragerera kwa ihinda rĩu. Akamenya mũndũ ũyũ no mũndũ, na gwĩtĩkia no hinya. No tondũ ena roho wakwa rĩ, nĩ egwĩtĩkia. Bwana asifiwe.
gutiri undu umaga Ngai na thutha, gutiri undu umuhitaga, gutiri undu wanahanika thi ino Ngai atoi. Bwana Yesu asifiwe. Ona ihinda riri riria ngurugamite haria nderorera ati turaina ithuothe twina mask, uguo wothe Ngai niekite atia? Nioi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndahiuhaga na ndaceragirwo, eguko ihinda riria riagiriire, na tunyamu tutu tuothe tuturorie mwaki-ini tuge Ngai ni atuhotaniire. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tucokerere uria turaturaga ati ni ukuhagi murata waku, ni mukugeithania na muge tukutendereza. Bwana Yesu asifiwe. Jesu ni oi mathina maitu na ni ari tutongoragia. Gutiri murata ta Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa kana na tiguo wa mwisho biu ni atiriri, kiria giothe kiria giothe kianangitwo na gikahurunjwo ni Saitani, Ngai ni aroka gwika atia? Gucokaniriria. Mwathani agocwo. Ngai ni areka atia? Ni aroka gucokaniriria. Bwana asifiwe. No urore muturire waku wage kuona kindu tawanyikitwo ni Saitani. No ucuthiririe wiyurie, niki giakwa Ngai ngoma anangite, niki giakwa ngoma ahurunjite. No ngukwira nama, ngoma etagwo kana gutwikaga thiini wa Johana 10 murango muhari wa 10 ati wira wa ngoma ni gwika atia? Ni kuiya na kwananga na gwika atia? Na kuraga. Bwana asifiwe. Maundu macio mothe mekagwo ni mucukani, no nake Ngai niwe ukaga agacokaniriria. Bwana asifiwe. Ngai aracokaniriria mahindi, ihindi ria guoko rigoka rikehangira haria riagiriire, ihindi ria kuguru rigoka rikehangira haria riagiriire, ihindi ria kara gutire rira miss haria riagiriire gukorwo, na gutire ihindi rirathie he ihindi ria mundu ungi, mothe maracoka haria magiriire. Bwana asifiwe. Ngai niwe ucokanagiriria kiria giothe kihurunjitwo ni mucukani. No undu ni uyu endwa kwa thiini wa Mwathani, ati no nginya tukorwo twina roho wa Ngai thiini witu. O toguo mundu gwitwo Hezekieli aroyo ni roho wa Ngai, na roho ucio wa Ngai ukamutwara gituamba-ini gikia mahindi momu. Uguo noguo na ithuĩ muthenya wa umuthi twagiriire gukorwo na roho wa Ngai thiini witu. Mwathani akumio. Twagiriire gwitikira roho wa Ngai arute thiini witu wira. Twagiriire Jesu Kristo agie na handu thiini wa miturire itu, ni tondu riria thiini wa ngoro citu ri gutire undu ona umwe ugutuinainia. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu Kristo. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu. We uritwo ni hinya muru na mwari wa ithe witu, we utarahota gwicugia, we utarahota kugoca Mwathani uria kwagiriire, ni to ni uritwo hinya ihinda riri. Turirikane ati kwina hinya thakame-ini yao ya Jesu. Turirikane ati Ngai mwena witu gutiri undu ona umwe gwika atia ugutuhota. Mwathani agocwo. No tuhinyiririke rimwe, no Ngai niwe ukaga agatuongerera hinya, tukagoca, tukamuinira, tugaturuha ta tucau. Bwana asifiwe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Gloria munene thakame-ini ya Jesu Kristo. Kwina utoria munene thakame-ini ya Jesu. Kwina thayo munene thakame
thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu. Tutaingia kwa Holy Communion in the Old Prayer Book. Holy Communion in the Old Prayer Book. Inywe aria moheraga miha manyu na manatithero na mwena kiendano na andu aria angi na mwenda kukiranira na ninge mwenda kuthie na methiere miro muguru makirera mathani mangai muthiake na njira cia getheru gwata hinde no kuheriria imohogete ngai muyokie thakaremendia no theru ya kumuhoreria na mumborere ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwenyihitie moturete ndu na uhoreri ithuothe ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani Jesu Kristo Hata mwashiria wa ndothe nitukuombora nitukujoshia maiko mengi gwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgĩka maũndũ maitũ nĩtwĩrĩgĩrage marakara maku nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ yũrwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na we ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ ati andũ arĩa othe mareheraga mĩha mao na marekĩra kũrĩ we mamwĩhokete na nĩmokĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũikĩrĩria na amwehererie mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithuothe tũtingĩeta gũkwehereria metha-inĩ yaku we mwathani ũyũ nĩ tha tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩre ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya tuonye mũhũro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio kĩra gũtũma atĩ we mwathani ũyũ nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa Jesus Kristo na tunyue thakame yake ũtarĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno na ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ otaguo amen. Ithe witũ ũyũ rĩu nĩ tha twakũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici we iria wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciakio kĩmbere-inĩ kĩrĩa kĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirio guoko nĩ ũndũ wa kũririkana gũkonyererio gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũtukũ ũcio akũnyererio mũgate na rĩkia ũgatha Ngai akĩnengera arutwo ake akiuga kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtio nĩ ũndũ wanyu ikagwo indo ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ otaguo marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe ningĩ arĩkia gũgatha Ngai agĩkĩmania akiuga nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitĩrwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa kweherwo mehia ikagwo indo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Gucagia Jesu gucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia ndigage kwĩhia ndwĩkio tawe ndigage kwĩhia ndwĩkio tawe heaga irio cia ngoro-inĩ
icio nĩ njega na nĩ cia hinya, nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ, nĩcio njega gũkĩra cia thĩ, njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe, ũnjikaragie hĩndĩ ciothe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe. Ndwaraga Jesu thiĩ nawe, kũrĩa thiaga. Sasa ni kujipanga ku make sure kama umepata Holy Communion na usiguzane na mtu. Ile njia utatumia sasa ufanye hesabu. Karibuni. Ndwaraga Jesu thiĩ nawe, kũrĩa thiaga tũthiĩ nawe, ndũkanandige ndirĩ hinya, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesu yaitĩirwo andũ aganu wataniĩ mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, noyo ingĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, thirĩ wakwa nĩ mũrĩe na thakame ĩyo, rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka, amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩya wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, tondũ wa thakame ĩyo. Thũ cia ngoro cia njĩhĩra nĩngũcihota.
kai thakame ya wĩiguano nĩkenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Jesũ agacoka agere manage na manage nĩmo andũ arĩa anakora magathera njata o ta yake warie noguo magathokara manage make akogania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anakũra magathero ta njata o ta yake warie noguo magathokara manage make. Twana toto mwendete mũkũre nĩ inyuĩ mwĩ manage make magathera ta njata o ta yake warie noguo magathokara manage make. Okay, thank you muno. Before nipeane blessings, ninatumia Ken the old prayer book. Wale ambao walikuwa na birthdays wainue mikono ama anniversaries. Wale walikuwa na anniversaries, birthdays. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hizo birthdays na anniversaries. Tunaomba ya kwamba Mungu uwabariki kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu kuwapatia miaka ya furaha katika marriage yao. Na hata pia kwa sababu ya miaka ya kuendelea kuona miaka ambazo zimejaa furaha na matumaini. Uwabariki watu wako Mungu na wale ambaye Mungu anatuangalia online na wale wana celebrate birthdays na anniversaries, so God. So wabariki Mungu na asante kwa sababu ya kufanya hii service iweze kuwa very very successful. Tunakushukuru Mungu tunapoachana na watu wako Mungu ya pamoja na wao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ruheri wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uria gore ngoro shanyo na gwiciria kwa nyene getha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimuro wake Jesu Kristo mwathani witu ningikirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na roho mutheru kirogia na nywe na kiroikara na nywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na nywe Matthew Muthia God bless you so much. Sunday ni cultural Sunday, kwa hivyo kujeni mkiwa tayari na Nevikas Day, and then secondly tuko na 1 hour with God on Tuesday 7:30 to 8:30. Kwa hivyo karibuni na asante sana kwa sababu ya kuja service ya leo, ku make sure kwamba baridi ama mvua haijawazuia. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa na thank you mno kwa sababu ile support ambayo mnaendelea kutupatia. Last but not least, wale ambao wako na watoto ambao wanafaa kubatizwa waendelee kuregister either kwa Joshua ama kwa Nganga ama kwa People's Warden ama member wote wa PCC ama leader wa cell group. So please muanze kuregister watoto wale wanafaa kubatizwa na watu wazima wale wanafaa kupokelewa, na ili ndipo sasa tuendelee tukiadjust ku make sure kwamba the new normal imekuwa normal. Tuwe hamwe with all the precautions, social distancing, kuosha mikono, kupima temperature and everything ambayo inafaa tuweze kufanya ndio tuweze kuwa safe. So God bless you. Muthia na wega atupe wimbo ya kumaliza service. Jehova mwathani kuma kiambĩrĩria ndũrĩ watigane ndungata ciaku na magitagĩra na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcoke na Baba ngumo na ũgociro
gucokerera eni enderia ndungata ciaku cioimagara utaboroketie moko iguru riao kumona ugocira gucokerera Joshua Ngai bara ria neneha Yohanere rongame o haurere Inyete toraneria kore dosiakwa Kumona ugocira gucokerera papa Kumona ugocira gucokerera Eni enderia ndungata ciaku cioimagara utaboroketie moko iguru riao kumona ugocira gucokerera Jehova niwe riumagariro riakwa ona ihundukiro nowe mwathani ndeithagia kumenya uria wi hinya muingi kumona ugocira gucokerera papa kumona ugocira gucokerera enderia ndungata ciaku cioimagara utaboroketie moko iguru riao kumona ugocira gucokerera riu nimenyete uria wi hinya muingi witagwo Jehova munene wa ita aria witongoreirie matihotagwo kumona ugocira gucokerera papa kumona ugocira gucokerera eni enderia ndungata ciaku cioimagara utaboroketie moko iguru riao kumona ugocira gucokerera